Tariki 11 Jumaine ya kiumia giukite cikaro cia mbunge igicokereria ngwataniro ya Kenya Kwanza igakorwo igithagania kamiti ire kang'ethanira na mung'ethaniro mĩario-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa IEBC njerũ, no ndariri kwa ihinda rĩrĩ ironania mũtaratara uyu ndũraiyũkio na mũgambo ũmwe. Gikundi kia mbunge agema ngwataniro-inĩ ya Kenya Kwanza riu ni mamũrũrũkĩte makĩũria President William Ruto ehuge gũtua matua mangĩcũngĩrĩria kũiga ũgwati-inĩ rũciũ rwa Kenya Kwanza arĩo mĩeri 6 kuma maiyũkia thirikari. Tũrĩ andũ a Mount Kenya and we are behind William Samoei Ruto and Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Waziri Moses Kuria, because you sit in the cabinet. Take our message to the president. If he dares ane handshake amene ithuĩ tũtirĩ hau. Kwa wakati huu wako na wako wathoko etugo ihinda rĩrĩ please tutikae gũtukania maũndũ. Thengia ya ngwatanĩro ya Azimio kũharĩrĩria kamĩtĩ ya amemba mũgwanja arĩa magathiĩ metha-inĩ na aruna wa Kenya Kwanza, mateta mao nĩ maroneka ta mangĩgucĩrĩria ndereti ĩrakĩrũka mĩhaka ya mbunge amu merũmĩte kĩnigũrũ wa ndereti ya IEBC njerũ, no nginyagia matarĩrio ũrĩa thirikari ĩkũgũithia ngarama ya mũtũrĩre ona gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru. Haha mbunge amwe kuma Gema magĩkũa hena kandi hithe. Anataka kuleta Kofi Annan system. Nyinyi mnataka Kofi Annan system ama mnataka bunge? Inua kama unataka bunge. Si ndio? Ana imani kwa sababu anajua pale mbunge kufuata sheria hata shida. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩonanĩtie kwĩyeherania na ũhotekeku wa kũrehe President Ruto na Raila Odinga hamwe. Rĩu maitho mothe makĩerekerio kũrĩ President ũrĩa wĩna matua ma gũthingatithia thayũ na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, wona kamĩtĩ ĩno yaheana riboti ya mũthia. Tusishikanishe mambo ya Raila Odinga na mambo yetu. Raila Odinga yeye mambo yake ni mambo ya IEBC. Sisi kama watu wa Mount Kenya tunajua mambo yetu penye tunataka kusukuma. Ona marauga atĩ nĩ ndegaga nĩ ona tinie ni andu arĩa manyandĩkĩte ona kũngĩtuĩka nĩ akũgeithio niĩ nĩngĩkorwo. Ikundi itiganĩte onacio no ithiĩte ona mbere kwendekithia kamĩtĩ ĩno ya ndandũrwo nĩguo mendekithia mothe ma Azimio maharĩrĩrio, amwe magĩkũa mbunge ndĩrĩ na wĩyathi wa gũtua matua marũngĩrĩru na wangĩ magĩkũa ndereti ĩno ĩrarongoreria ũteti wa IEBC na ngayano ya thirikari, no ti ũrĩa Mũkenya egũteithĩka. Ndio bunge inaweza kusuluhisha kwa sababu wanawakilisha wa Kenya, lakini ni kuwakumbusha na kushauri ushauri wetu kama mtaupokea ni kuwa masuala yaliyoibuliwa yote tumeyaweka kwa vikundi vitatu. Ya kwanza ni mambo yanayohusia siasa ambayo hiyo bunge hatuna shaka nayo wataiangalia. Swala la pili ni kuhusu kiuchumi. Hapo ndio kuna tatizo kidogo kwa sababu sio mbunge wote ambao ni wataalamu wa kiuchumi. Kenya wakati wa saa hizi unahitaji na dunia nzima unahitaji wale wanaitwa wataalamu kuangalia. Kwa hivyo kama wanaweza kuongezwa ingefaa sana. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩtugĩ kĩnene gĩa thirikari ya Kenya Kwanza, na kũngĩkinya mũgambo ũndũ ũkũhĩmbĩrio mĩario-inĩ ĩno, ũndũ ũyũ no ũthararia itanya rĩa ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wa President William Ruto, kuna mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ anĩrĩire mũrũgamo wake. Oĩ ciothe gĩthurano ĩgacokia gĩthurano karĩo maita maigana akĩgethania na Moi, akĩgethania na Kibaki, aragethania na Uhuru. Ino thirikari nĩ itondũ Mount Kenya. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.